We have 35. And very interesting, nĩ ũndũ wa ũguo, Your Excellency rĩ, hĩndĩ ĩyo kũhũrwo mbica ĩyo ya CT scan, ndiĩ ndahũrwo, ndiũĩ ũrĩa ĩhũragwo biũ, no nĩ njũĩ hena kĩnyamũ mũndũ ĩkĩragwo ũguo, ũkauma ũkagarũrwo ũguo. Andũ marĩhagio ciringi 80,000. Ũmũthĩ ũyũ marĩhagio ciringi 8,000. Nĩkĩ? Tondũ icio ingĩ ciothe irĩhagwo nĩ NHIF. Your Excellency, dialysis machines in Mount Kenya, na nĩ tũĩ tũkĩaria ma our burden on diabetes. We had only 11 and they were all private. Today, we have 82 dialysis machines in our regions. Your Excellency, child delivery up to 2013 in an average government facility, CS, cesarean section, atumia marĩhagio ciringi 30,000. Today, because of Linda Mama, they pay nothing. Normal child delivery marĩhagio ciringi 12,000. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, they pay nothing. Your Excellency, this has also had a small kĩrĩa kidogo, tondũ nĩ ũndũ wa ũguo gũkorwo atĩ andũ matirarĩha rĩ, andũ nĩ maraciara mũno. Ine during that period gũciarĩtwo 1.4 million children, gũtakĩrĩ kĩndũ andũ mararĩha. Tene watwaraga mũtumia waku akaheo mwana, ũgathiĩ ũmũkuĩire kĩraĩ, ũmũkuĩire slippers, ũmũkuĩire thabuni, ũmũkuĩire tissue, na ũgathiĩ ũgakua mbeca cia gũthiĩ kũrĩha. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ atwaraga mũtumia thibitarĩ, ũkamũ deposit ta ceki, thutha wa thikũ 4 ũkamũgĩra mena kana. Gũtirĩ slipper, gũtirĩ kĩraĩ, gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha. Arĩ tondũ nda thikũ 3 ũguo toguo ĩgĩtĩkaga ceki kũmachurua. Rĩu andũ mara deposit atumia ta ceki thibitarĩ, makamagĩra ma multiply. This has been the impact of this, Your Excellency. Your Excellency, this is what we have given to our youth. Last year alone, tũngĩrora 2013, Youth Fund per year in our region was disbursing 182 million per year. In our region, last year alone, Youth Fund disbursed 1.24 billion. Uwezo Fund has disbursed 2 billion in one year alone in our 10 counties. The Women Enterprise Fund has moved from 384 million per year to 829 million per year in our region only, not for the rest of the country, in our region only. Your Excellency, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene mũno ũtwĩkĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na region ĩno itũ rĩ, is bringing government closer to the people. And nyamũ ici cia kĩndũ cia Huduma Center, he mwanake ũyũ wĩtagwo Michael. He works with me, Your Excellency. We were having a discussion with him and I asked him, "How long did it take you to get your ID?" He said, "It took very long. I think it took almost 3 weeks for me to get my ID after applying." Tũramũthekerera na tũtiete tũrĩ akũrũ mũno, no tũramũthekerera, tũramwĩraga ithuĩ ũgĩthiĩ kuoya kĩbandĩ wambaga wandĩkĩrwo marũa nĩ cibũ, wandĩkĩrwo marũa nga nĩ ũ, ũthiĩ kwa DD, wambe ũthiĩ kwa ng'ania ũhũrwo mbica, ũke kũringana na rĩtwa rĩaku rĩ, kĩbandĩ nĩ kĩngĩekerire hakuhĩ nginya mĩeri 6 gũkũ gwitũ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, marathiĩ makaihũria thutha wa na nĩkĩo, Your Excellency, ũrona andũ arĩa marahota gũtwarwo nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo ngandũ ngandũ are people who are below the age of 25 years, because that is exactly this, around the same period we have had good governance in this country. Ĩ tondũ mũndũ agĩciarirwo 2000, ũmũthĩ ũyũ ena mĩaka 22. Mũndũ waciarirwo Kibaki akĩingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ araikia kura. Rĩu andũ acio meciragia ũũ marona bũrũri ũhana rĩ, nĩguo tũire na nĩguo wĩikaraga. They have no experience of bad governance. We have a responsibility kũmera nĩ matiguaga, no nĩtũkũmera tu na tũmere atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ makamagĩra iria ndoo, makoria angĩkorwo ndũrakama tondũ kĩo tangĩgũra ndoo nene nene ũtige gũita thĩ, kĩo tangĩongerera ikũmbĩ ũtige gũte kahũa. Matieciragia atĩ no ũtue kahũa no kaumbĩke riko ũruge nakĩo nako gĩtheri wagĩte gwa gũtwara. So we have to really talk to them. Your Excellency, Nĩ ũndũ wa kũgucia mũrĩngĩti mũndũ mwena wake rĩ, of the nine celebrations that we have, national celebrations that we have done out of Nairobi, four have been done in our region. Of the seven devolution conferences that have been had, three have been done in our region. Our counties have received 500 billion shillings since 2013. Na nĩ ngwenda magavana marĩa marĩ haha, gavana Nyoro, gavana Kĩraitũ, haha no inyuĩ nĩ mũgũtwĩra bilioni ici 500 rĩ, mũgĩtuonie cia cia mũthamaki Uhuru Kenyatta rĩ, nĩ tũragĩciona ĩ, na nĩ nyandĩke ĩ, ona inyuĩ mũtwĩte ũguo twerwo mũtuonie cianyu kũrĩa ithiĩte, no nĩ tũĩ nĩ mũnetwo bilioni 500. Your Excellency, this is what we are transferring to Mount Kenya region every year now. 81 billion every year to our 10 counties, moving from 39 billion. CDF has moved from 4 billion per year to 7.6 billion for our constituencies in our region alone. Ona nĩ magũtwĩra mheshimiwa Maoka nĩ mũgũtuonia icio na inyuĩ kũrĩa. Your Excellency, hena kĩũria kĩmwe kĩrorio mũno ĩ, andũ makoria atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, rĩciria rĩaku rĩ rĩarĩ rĩrĩkũ? Angĩ magathiĩ makauga atĩ unajua sisi tulikuwa tunafanya kazi, alafu wakati wengine walikuja tukaanza kutafuta cheo tukasahau kazi. Nimecirie muno because you cannot argue with figures. Your Excellency, tũgĩaka barabara rĩ, between 2013 and 2017 in our region you build 1100 kilometers of road complete. Between 2018 and 2022 you have done 2600 kilometers of road. Has more work been done before or after the handshake? Before or after? Can anybody argue with figures? Monie ina mumere. AC. If you look at the markets that we did before in your first term, Your Excellency, there were 4. Between 2018 and 2022, we are at 17. When we look at the homes that have been connected to power, to water, Your Excellency, we had 81,000 between 2013 and 2017, but in 4 years of 2018 and 2022, we have moved to 100, and we have done double. We have done double what we did when you are in a certain environment compared to what you have done in this environment, because of a conducive environment for us to work and for us heeding your directive. Hĩndĩ ya siasa nĩ ĩgakinya. By the way, ona ithuĩ tondũ tũkoragwo tũtirĩ andũ a siasa, nĩ kwandĩkwo twandĩkĩtwo, no na tũciendete nĩ cikoragwo na mũrĩo ĩ, no nĩ tũĩ hĩndĩ yacio nĩ ĩgakinya, na rĩu nĩ yakinya, na nĩ tũgũciaria, na tũgũciaria cararũkũ mũthenya mekĩiguaga tũtaragĩconoka, na nĩguo kũrĩ ũguo, nĩguo kũrĩ. Your Excellency, tarora itanda iria twakĩte hĩndĩ ĩyo mwĩna ng'ania, na rĩu itanda iria twakĩte rĩera rĩrĩ rĩega. PS Kibico twaragia nake akanjĩra atĩ nĩ kũrĩ tear gas yagũrirwo 2018 ĩragandire, na rĩu tondũ no mwaka ĩngĩraraitirwo off rĩ, chairman wa security committee mbunge etagwo mheshimiwa Mwathi rĩ, rĩu arambĩrĩria kũria ciũria, why are you writing off tear gas? Ngwĩciria nĩguo maramenyete ona tear gas nĩ ĩrĩ expire. Rĩu akauga ithe ĩno tiyo njega tondũ nĩyo ndũrũ, makerwo ĩ nĩ ya expire nĩkĩ? Tondũ ndĩrahũthĩka. Tear gas kũgandĩra thito nĩ kuga gũtirĩ nduka ĩrahingwo Kĩrĩnyaga Road. Tear gas kũgandĩra thito nĩ kuga gũtirĩ mbogo ĩrathũkĩra bara tondũ ndĩngĩkinya Gĩkomba. Tear gas kũgandĩra thito nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrahinga kiosk yake tondũ nĩ aretigĩra thonda ciake nĩ cikũiywo. Nĩ twĩtĩkĩrei tear gas ĩgande, na nĩ twĩkei ũrĩa wothe tũngĩhota Nĩgetha tear gas ĩke atĩa? Your Excellency, ũrĩa ũngĩkenda kũũria rĩ, ũrĩa ũngĩkenda kũũria rĩ, ona ndũkamũcokerie, mũtũme kũrĩ jeshi ĩno, tũmũcokerie, no tũhe rũtha tũmũrĩe ngai. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, ladies and gentlemen. Asante sana Wakayo, tuikale hivi. Thank you. Asante sana. Sasa unajua kuna wengine walikuwa wanasema mimi nimekuja hapa kutusi watu. Matusi mimi niliwaambia nimezeeka sasa, sina matusi ni ya mtu. Twarumanaga rĩrĩa twarĩ anake no rĩu nĩ twatigire. Na tukĩra Ngai tuohere, matuohere moru nĩguo. No niĩ nĩ ndĩrarĩ na bata tũgĩe na gĩikaro tũrĩa twagĩa ũmũthĩ na twĩyũrie kĩũria kĩmwe, tũgerie kũgaya maheni na ma nĩguo. Niĩ ona itanamba kwaria ũhoro wa siasa, arĩa amwe makoretwo magĩthiũrũrũka kwanyu makĩmwĩraga na moimĩte kanitha hĩndĩ ĩyo maroka kũmwĩra nĩguo, makĩmwĩraga gũtirĩ kĩndũ mamwĩkĩirwo, nĩ mararia maka nĩ maheni. Andũ aitũ ndĩmorie, tondũ niĩ nĩ ngwenda gũcoka thutha hanini, mũnjĩrire twarie Gĩkũyũ, na wale wanasikia kwa runinga munisamehe, mimi nafuata yale wale ambao wako hapa wanasema, si ndio? Na yale ambaye naongea kwa lugha yangu, mimi sio ile kabila ama sio ule mtu ambaye nikienda sehemu moja nasema hii, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda sehemu ingine nasema ingine, alafu nikienda kwingine ingine. Mimi yale naongea na wananchi wa Mlima Kenya ni yale ambaye hata nikiwa Mombasa nitarudia bila kuogopa. Ni male ambaye nikienda Nyanza nitarudia bila kuogopa, kwa sababu mimi najua ni ya ukweli na ni ya haki. Mimi sina haja ya kuingilia hawa na wale wengine na wale wengine. Yangu ni kusema tu, nataka tuchambue haki na uongo, hiyo tu. Na mimi nasema wakati mlinipatia nafasi kama wananchi wa Kenya, nitarudia kwa Kikuyu, lakini wacha niseme, mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida, na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara, na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye nina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote, lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki. Ndio haya yale ambayo yanaonekana. Ya pili, mimi nilisema ya kwamba mimi haja yangu ni umoja wa Wakenya. Wakenya waishi na amani. Na amani kwa sababu gani? Amani kwa sababu hakuna maendeleo bila amani. Tunaelewana wenzangu? Wakayo hapa amesema, na sijui, na ni pole sana kusema hivi, haswa kwa vizazi ambavyo vimezaliwa wakiona maendeleo, vizazi ambavyo wamezaliwa kutoka mwaka wa 2002 wameona mambo hii hii, so mategemeo yao ni makubwa na ni sawa, ni haki yao, lakini ni vizuri pia wajiulize yale ambayo yametendwa, tulikuwa tumetoka wapi? Wengi hamjui vijana, ni sawa, ni sawa. Mkija mkiambiwa ni kwa sababu mmeona yale mmeona, lakini ulizeni wazazi wenu wametoka wapi. Ulizeni wazazi wenu kufika pahali ambapo tulikuwa tumefika, tulikuwa wapi? Ulizeni wazazi wenu wakati walikuwa wanasomesha watoto na pesa ya kahawa na majani chai na maziwa, pesa hiyo iliishia wapi? Iliishia wapi? Ndiyo tabu ingie. Na mimi nawaongolesha vijana kwa heshima, kwa heshima, kwa sababu mimi nawapenda, lakini mujiulize yale munayaona. Yes, you want more. It is normal. Every citizen, every person wants more. But you should also ask, where and why? Where were we and where are we? Na wakati nawaonesha vile tunawaonesha sasa, sio kusema ya kwamba tumefanya yote, bado kuna mengi ya kufanywa. Alright? Lakini mkumbuke where we have come from. Kuri hindi nigetha mumenye niki gĩatũmire Kibaki oige gĩthomo nĩ gĩa bure, nĩguo gũtiarĩ na bata wa gũtuĩka kwĩna gĩthomo kĩa bure, tondũ aciari nĩ marĩ na mbeca cia kahũa, cia macani, cia iria, nĩ marĩhagĩra ciana ciao ihote gũthiĩ thukuru. Gũgĩũka gũgĩthũka, gũgĩthũka, na ũmũthĩ ũyũ twĩna aciari mena ciana matahotire gũthoma, matarĩ na handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Twĩna arĩmi na athuri mathiaga center, mũndũ ena kĩndũ gĩake mũhuko, akagũrĩra mwana kĩratũ, akagũrĩra mwana shati, agatwara kĩndũ mũciĩ na agatigwo na mbeca cia kũgũra kiro ya nyama harĩa, akarĩa na athuri ake. Itiarĩ na igĩthira. Mũririkane ũguo, mũririkane ũguo, tondũ aingĩ mũtiendaga kũririkana maũndũ ta macio, matirenda gũcokia kana kũririkana nĩ kwarĩ kahinda ta kau. Andũ magoka makarĩra thithino ya arĩa angĩ, nĩguo Mũgacoka haha mũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ nĩ hasara. Inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩonere mwĩonere ma harĩ erĩ. Na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo kĩmacho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma. Yeah? Rĩrĩa tũrageria kuga nĩ tũcokie maũndũ barabara, niĩ rĩrĩa ndathire ngiuga twambe tũnyitane na ũrĩa twambire kũnyitana nake, ndekire ũguo nĩ ũndũ wa thayũ. Nĩguo na thayũ ũcio ngiuga niĩ nĩ thayũ ndĩrenda ũkĩre bũrũri ũyũ witũ handũ hothe. Ĩĩ, nĩ tũraiguithania ya na ngĩũka na niĩ ona thirikari ndamĩgaĩire nuthu na ndiahoire mũndũ na ndiendire kĩndũ na gũtirĩ kĩndũ ndetirie niĩ. Nĩ makaa nĩ maheni nĩ ndekire niĩ, nĩ ndekire. Tũgĩũka 2007 2017 na tũkĩrũa siasa rĩngĩ, tukageria kuwa kũrũa. Ona niĩ ndaririe ũru na nĩ ma ona ũcio ndakĩmwĩtaga kĩmũndũ, ona inyuĩ mũkĩũĩ kaĩ ĩ nĩkĩ ndĩrahitha. Ndũĩ niĩ ngoro yakwa niĩ ũrĩa bundithĩtio nĩ baba na maitũ, niĩ ndiendaga kũhenania. Ndeka ũru ngoiga njoherai nĩma kana inĩ atĩa ya no no niĩ ndirĩ mũndũ wa gũkwa kũhũra mũndũ ngurae haha ndĩmwĩre atĩ kũguo acha nĩ ndoigĩte ũguo. No ningĩ tuoima gĩthurano kĩu twathuranire maita maigana, aingĩ haha matiũĩ, no arĩa moimĩte Nairobi haha nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, arĩa moimĩte Gĩthumo haha nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, arĩa moimĩte Trans Nzoia haha nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, arĩa moimĩte Bungoma haha nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ othe manjĩraga kangumu kangumu, matiarĩ ho nĩguo kioski ya andũ igĩcinwo Kawangware, matiarĩ ho kioski cia andũ igĩcinwo Ndondora, matiarĩ ho biacara cia andũ igĩcinwo Gĩthumo. Ĩĩ, nĩ tũraiguithania ya matiarĩ ho. Niĩ ngĩthiĩ gũthaitha andũ aitũ nĩguo ndamũthaitha tigai kwĩrĩhĩria, ngacaria ona mbeca itarĩ cia thirikari, ngaruta ciakwa, ngaruta cia arata, ndĩmacokerie indo ciao nĩgetha matikerĩhĩrie. Nĩguo rĩu mũndũ akanjĩra, wacha tuendelee. Rĩu tũrenderea atĩa? Niĩ gwakwa ndĩna mũthigari gwakwa kĩhingo, ũrĩa ũranjĩra ena mũthigari gwake kĩhingo, ũrĩa wĩ kioski-inĩ ndarĩ. Njoke njĩrwo ndĩyũmie, ndeyũmia rĩ, nĩ niĩ ndĩraturwo kana nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa kioski-inĩ, nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Mathare, nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Kawangware, nĩ ũrĩa wĩ kũrĩa Dandora, no ũratirwo? Eh? Eh? Rĩrwa ati kangumu serikali, tuko na serikali kangumu. No ndĩgaikare niĩ gũtirĩ gwaingĩra gwakwa, na arĩa marandara gũtirĩ ũkaingĩra kwao, no arĩa mathurire rĩ, nao maragitĩrwo nũ? Niĩ ngiuga niĩ nĩ ngũmũcaria mũthuri ũcio, nĩ ngũmũcaria twarie, tondũ rĩrĩ ndĩ ta mũtongoria rĩ, mũtiathuraga nĩgetha njikarĩre gĩtĩ, mwathuraga nĩgetha ndĩmũgitĩre. Haiya ikara nĩ atĩa? No nga ndakĩhĩtirie ima ya Ngai. Ndathiĩ na tũgĩikara thĩ na tũkĩaria rĩ, na tũgĩcira rĩ, na tũgĩcira ona ũrĩa tũikarĩte nake haha, no ndĩramwĩra ũrĩa tũracira na mũthuri ũyũ na gĩtũmi ndiramũhitha ĩ nĩgetha akiuge nĩ gwĩkunga ndĩrekunga. Niĩ ndirekunga, ndĩramwĩra mũthenya barigiti niĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩguo na akaiguithania na niĩ. Niĩ ona mũthenya ũrĩa ndathire Harambee House, mũndũ wa mũico kwaranĩria nake nĩ ũrĩa tũikaranagia nake, ngĩmwĩra nĩ ndathiĩ na nĩ tũkũgeithania na mũthuri ũyũ na gĩtũmi nĩ ũndũ wa gĩkĩ nĩguo. Rĩu woka haha kuga ndiakwĩrire rĩ, Woka haha kuga atĩ nĩ ndĩra atĩ ndĩna ungumania rĩ, Ungumania ũngĩarĩ nĩguo, ungumania ũngĩarĩ ya atĩ ndĩna cira ndĩracira harĩa ũrĩa itarera arĩa angĩ, na ngacoka ngamatunya kĩrĩko kĩrĩa ndĩ nakĩo nao atĩ nĩgetha ndwarĩre mũndũ ũngĩ. Mũthuri ũcio niĩ nĩ ndamwĩrire ũyũ tũikarĩtie nake twĩna kĩrĩko, na niĩ kĩrĩko kĩrĩa twĩ nakĩo rĩ, thirikari na iteithia thirikari nĩ tũthondekete, no niĩ bata wakwa rĩu rĩ, na nĩho ndĩrenda tũiguithanie rĩ, onawe mũthee rĩ, ya tũtingĩtũraga tũkagĩra rũcinĩ tũtuĩkage atĩ nĩ mbara horohia, nĩguo nĩ tũiguithanie na tũkiuga nĩ twambe tũkiuge atĩrĩrĩ, na niĩ kĩrĩa ndakĩrutĩire nĩ kuga atĩrĩrĩ, rekei tũrore maũndũ marĩa matũmaga tũrũe, nĩguo na tũgerie tũthondeke maũndũ macio ĩ, nĩgetha ta andũ a Kenya tũikare na tha. No niĩ itĩ cia thirikari niĩ ndingĩkũhe, tondũ rĩrĩ kũrĩ arĩa tũrĩkanĩire na njĩrai andũ aitũ kwĩ mũndũ niĩ ndabutire wĩra nyoni ũmwe, nĩguo mũthuri twaiguithania nake rĩ, twaiguithanirie nĩ tũthiĩ tũthondeke BBI, nĩguo nĩ aingĩrire thirikari, mbara nĩ yathirire. Ũmũthĩ Kawangware githĩ ndũgũcera na wĩke maũndũ maku ũtarĩ na thĩna? Ũmũthĩ Mathare na Kĩbĩra githĩ ndũgũcera wĩke maũndũ maku ũtarĩ na thĩna? Ũmũthĩ Gĩthumo ndũgũcera na wĩrwo ĩ ĩrũkamano karibu tufanye, nĩguo ũthiĩ Mombatha na ũthiĩ kũrĩa kũngĩ? Njĩrai ndamũhĩtĩirie ha inyuĩ, njĩrai ndamũhĩtĩirie ha. Nĩ twagĩire na thayũ, nĩ twagĩire na thayũ. Ngĩũka haha o haha ndũgamĩte ngĩmũthaitha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, BBI ĩno rĩ, he maũndũ meho, nĩguo arĩa mangĩtũteithia ithuĩ na he maũndũ mangĩteithia arĩa gĩtiguo ithuĩ, na tũkĩrĩganĩra haha na nĩ inyuĩ twarĩkanĩire twĩ hamwe, nĩguo tũkiuga atĩrĩrĩ, tondũ no ũkorwo nĩ woka mũnene ũngĩ rĩ, ithuĩ nĩ tũkwenda twambe tũrĩkanĩrie harĩa ha one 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 vote. Ĩ nĩ twaigire ũguo na tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, mbeca cia thirikari rĩ, tũtikwenda igaĩrwo ng'ombe na mbũri na mũthanga, tũkwenda mbeca cia bũrũri igaĩrwo mũingĩ ũrĩa ũhana. Ĩ nĩ twaigire ũguo, nĩguo twaigire na tũkĩiguithania na athuri aya magavana aitũ na arĩa angĩ magĩthiĩ na makĩhĩtũkia o mũndũ kaunti gwake. Nĩ mahĩtũkirie, matiahĩtũkirie, na ĩgĩũka mbunge na twahĩtũkirie, tũtiahĩtũkirie, na ĩgĩthiĩ senate nĩ twahĩtũkirie kana tũtiahĩtũkirie, na arĩa nao magĩũka na maũndũ mao na makĩongerera, na ithuĩ nĩtuga ithuĩ maitũ meho rĩ, ona inyuĩ ongererai mathĩna manyu nĩgetha tũgĩtwarane ha. Nĩguo twekire kana tiguo twekire? Nĩguo twekire kana tiguo twekire? Rĩu andũ anini magĩtũtwara igoti-inĩ rĩ, mũingĩ ũrĩkĩtie kwaria rĩ, mathiĩ kuga atĩ nĩ niĩ ndĩrecarĩria gĩtĩ rĩ, nĩ andũ aitũ, andũ aitũ, niĩ nĩ njokagia ngatho nĩ gĩtĩ kĩrĩa mwaheire na kahinda karĩa mũhete. Niĩ bata wakwa rĩu nĩ ũrĩa bũrũri ũgũtũ na ũrĩa tũgũikara na tũikare twĩ kĩndũ kĩrĩkũ, twĩ kĩndũ kĩmwe. Arĩa mathire kũbinga makiuga niĩ ndĩracaria gĩtĩ rĩ, rĩrĩa ngakorwo niĩ gĩtĩ kĩu ndĩragĩcaria rĩ, mũtigakĩnyona ho rĩ, nĩguo nũ ũgakorwo henerio ũrĩa ũngĩ, na nũ ũrahenio? Nĩ anake aitũ, nĩguo nĩ anake aitũ makiuga kĩrĩa nĩ gĩtonga kĩrenda gũthiĩ na mbere gĩgĩathanaga. Niĩ rekei ndĩmwĩre anake, niĩ Ngai ateithie, niĩ ndĩrenda ndĩkie wĩra wakwa, ndĩrenda ndigĩre athuri na atumia na anake na airĩtu a bata na mena wendo wa bũrũri witũ na andũ aitũ. Inyuĩ nĩ tũgacoka tũrĩcemanagia na kũu mitaa, nĩguo kũu nĩkuo tũrĩcemanagia, mũnjĩre kana arĩa mwathurire nĩ meka ũrĩa meka, nĩguo no ũka kũrũgamio hau kũhenio rĩ, kũhenio kũhenio na ũgetĩkĩra kũhenio, ũgetĩkĩra kũhenio nĩgetha ya. Uthure mundu ni undu wa maheni. No, niĩ ma niĩ nĩkĩo ndĩroigire no nginya ndĩmwĩre, na niĩ ndirĩ na guoya. Ona nĩ njũĩ ona amwe nĩ matũmanĩte gũkũ atĩ kĩ kĩ kĩ. Niĩ ndĩroiga niĩ ngwaria ma yakwa ũrĩa ndĩmĩũĩ. Yeah. Tondũ gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩrenda ta ũikari wa andũ aitũ mĩaka ya gũthiĩ na mbere na kuga kũrĩa tuoimire tũtigacoka. Never again. Kũu tũtigũcoka, kũu tũtigũcoka. Na inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra, no gũgũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake aya, nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, merei ma. Mũramorĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Tell them the truth. They are reasonable people. They are people who love their country. They love their country. Yes, all they are looking for is opportunity. All they are looking for is to finish the problems they have. Tell them the truth. Why are you running away from them? Hey. Yeah? Mahei ũhoro anake aya na airĩtu aya, mamenye kũrĩa tumĩte, mamenye harĩa tũkinyĩte, mamenye kũrĩa tũrenda gũthiĩ na mbere. Haiya. Yeah? Tuambie watu wetu ukweli na tusiwaogope. Ukiogopa wale ambao unaongoza, wewe sio kiongozi. Kiongozi anasema ukweli, anasema haki kulingana vile ilivyo. Na mimi nataka niwaambie kwa uhaki, hata nikisema mimi nafanya kazi na ndugu yangu Raila Odinga, mimi sifanyi kazi kwa sababu nataka yeye awe rais. Mimi nafanya kazi na yeye kwa sababu nataka pamoja tuunde amani ya taifa la Kenya. Na mimi nataka tuungane na tutafute viongozi ambao wako na uwezo wa kufanya kazi pamoja, sio kuchokoza wale wengine. Na ndipo nasema watu walikuwa, mimi niye hakuruma, mimi sina haja ya kutukana mtu. No, hiyo nimewaachia. Wacha waendelee, wacha waendelee, wacha waendelee. Ona mwene gũkũ tũikarĩte ndangĩkinya haha, no nĩ ekũrũgama kũrĩa center oige ũrĩa andũ ao mateirwo haha haha hao haha hao. Ndũka gũtuĩka mũnene wa bũrũri, gũtiarĩ thitima, andũ monaga thitima gũkũ makoragia ĩrĩa kũrĩa nĩguo ĩtagwo thitima. Aria aima anake arĩa me haha kana nĩ kwarĩ thitima kana gũtiarĩ? Nĩ kwarĩ kana gũtiarĩ? Cake ĩno mũrathiĩ hau mũkĩrũgamaga hau mũkĩinaga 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 atĩ mama mboga, mũtumia ũcio oima mũgũnda na nĩyo thoko hakuhĩ ya gatatũ bũrũri wa Kenya, okaga kwanĩka mboga ciake na karoti ciake riũa-inĩ na mbura-inĩ. Thoko nĩ tũmwakĩire nĩgetha endagie na njĩra ya gĩtĩo kana tũtimwakĩire? Tũtigei kũhenania, tũtigei kũhenania. Na andũ aitũ a kanitha nĩ inyuĩ mũtige kũhenia andũ aitũ. Yeah? Mũtige kũhenia andũ aitũ, mũtige kũhenia andũ aitũ. Yeah? Muambie watu ukweli. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtendete Ngai wake, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtendete thayũ. Yeni, na mũndũ ahothaga kĩrĩa ahotha kũringana na kĩrĩa Ngai amũhete, na nĩ tũhothaga. No ndũgoke haha tondũ nĩ wahororerwo mbeca cia ũici ũke ũtũhenie. No. Ndũngĩhota, ndũngĩhota gũka ũtũhorerere mbeca cia kũiya nĩguo ũcoke ũtwĩre atĩ kũrĩa tũgũthiĩ ũkuĩte ibuku rĩa Ngai. We nĩwe werekeire Jehanamu ti aya. We nĩwe werekeire Jehanamu. Kana nĩ atĩa ma ya Ngai? Githĩ tiguo? Woka haha Haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet damu bilioni 3, nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma, nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ woka kũrũgama kanitha atĩ nĩ ndakũnengera 2 mirioni ũke haha tũinagĩre haleluya. Eh, eh. Eh? Oyai mbeca cia ma kaba woe 100 rĩakwa thithinĩire handũ ha mirioni iyĩtwo, handũ ha mirioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Ah, tũtiga kwaranĩria maheni. Nĩ tũraiguithania, andũ aitũ? Nĩ tũraiguithania? Nĩ tũraiguithania? Nĩ tũraiguithania? Niĩ ndĩmeraga kũhorera ti guoya. Ĩĩ, nĩguo ndamahoire, ndĩmaturĩirie maru, ngĩmera kahinda ga siasa nĩ karĩũka, rekei tũhudumĩre andũ aitũ, nĩguo rekei tũhudumĩre andũ aitũ. Angĩmera niĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Kĩbakĩ nĩ ngwenda kũrĩkia, na gũtirĩ project ona ĩmwe na mũndũ arũgame yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mũgathe Kĩbakĩ itarĩkĩtie, nĩguo na ngiuma hau na nĩ nyongereire nĩma nĩ nyumĩte Thĩka, rĩu njerekeire marũa haha gwĩkĩra dual carriage, na nĩ njĩkĩte, nĩ njakĩte port ya Lamu na yũkĩte na barabara nĩ nyambĩrĩirie gwaka kuma Lamu gũka Garissa gũka Isiolo ĩingĩre Nyanyukie, nĩgetha andũ a Nyĩrĩ, andũ a andũ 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 a Nyanyukie, andũ a Gĩtui, andũ a Meru, hatirĩ bata wa gũcoka Nairobi, oe mĩrigo yake ũtware Mombatha ũgereire barabara ya gatagatĩ. Ah, macio nĩmo maendeleo, Amwe arĩa maroiga atĩ ũyũ mũnene ũyũ mũndũ ndoĩ ũyũ ona ndoĩ ũhoro wa tondũ nĩo makĩyaragĩria, tondũ niĩ ndimacokagĩria, nĩguo economy nĩ yathirire kĩ ũcio ũmwe, tondũ arĩ minister wa mbia, ta mwĩrei atĩrĩrĩ, mbeca iria arũgamĩrĩre mĩaka ĩyo yothe atũraga e minister wa mbia rĩ, ona itikinyĩte nuthu ya mbeca iria ndĩragaĩra gavana aya me haha. Ĩĩ, ona itikinyĩte nuthu. Ĩĩ, nĩ tũraiguithania? Kĩbakĩ andigĩire niĩ economy ya milioni 5 trilioni, nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari ngamũ na nĩwe ũcio. Ĩĩ. Ĩni, ĩni, ĩni. Eh? Ũrĩa nganengera thirikari, nĩguo githĩ ndiamwĩra Kĩbakĩ andigaire niĩ economy ya trilioni cigana, nĩguo ũrĩa niĩ nganengera thirikari na nĩ mwamũgweta, nĩguo ngamũtigĩra economy ya 13 trilioni, mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute. Eh? Atĩ wĩra ti mũrute. Ithano ngamũnengera economy ya 16 trilioni, sorry, 13, 13 trillion. Ĩyo nĩyo economy ĩrĩa ngatigĩra mũnene ũrĩa ũroka. Eh, macoke haha matinde makĩaria haha atĩ tondũ matiracokeria, ũmũthĩ nĩ ngũmacokeria na nĩ ngũmera. Eh. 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 DJ J. Asante sana. Yeah? haha magerie gũtũthomithia ũhoro wa ũrĩmi. Nĩguo ũrĩmi ngĩmwĩraga niĩ rĩrĩa baba atigire thĩ ĩno, nĩguo gũkũ gũtiarĩ mwana warĩhagĩrwo secondary, nĩ aciari mamarĩhagĩra na mbeca cia kahũa na mbeca cia macani na mbeca cia mũcere. Nĩguo nĩ ndahenania athuri arĩa me haha na atumia arĩa me haha me mĩaka nĩma magĩũka magĩtũninĩra icio ciothe. Nĩguo mĩaka ĩyo yothe, tondũ rĩu maroiga nĩ maroka gũthondeka rĩ, mĩaka ĩyo yothe no wega ũguo. Mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩguo no ũkoretwo atongoretie wizara ya kilimo. Nĩyo kana nĩ niĩ? Nĩguo mwaka ũmwe na nuthu wa Munya eha. Munya athire ku ũyũ? Yeah. Eh? Mwaka ũmwe na nuthu wa mwanake ũyũ, nĩguo kahũa nĩ gacokia mbia, arĩmi a macani nĩ magĩa fertilizer, nĩguo arĩmi a iria mena minimum guarantee arĩ 35, rĩu mararĩhwo 45, nĩguo arĩmi a pyrethrum na Ikuru na Moro na kũrĩa kũngĩ factory yao yahingirwo nĩ amĩhingũrire, ũmũthĩ nĩ mararĩhwo mbia. Arĩmi a mũcere arĩa makoragwo matirahota kwendia mũcere wao tondũ mũcere wagũragwo kumaga Pakistan, marendia mũcere wao gwĩ thirikari, makinyĩtie rĩu amwe haha 600,000,000 ma kĩndũ iria mbeca mararĩhwo. Eh? Icio mbeca ciathiaga Pakistan, nĩguo itwarĩtwo nĩ arĩa mekaga matenda kũu, rĩu irarĩo nĩ andũ a Mwea, nĩguo na mbei ya mũcere nĩ ĩhaicĩte na nĩo maragunĩka. Mũcoke haha mũtwĩre mũgoka gũthondeka, mũgoka gũthondeka kũrĩa mwaremirwo nĩ gũthondeka mĩaka ĩyo yothe mwatũraga kũu. Mũrenda Munya athiĩ na mbere na wĩra ũcio kana mũgũcokia mĩkora? Eh? Si aendelee, aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Kana ini atĩ andũ aitũ? Eh? Kaĩ gũthiaga atĩa? Iganda icio ciothe ciahingĩtwo nĩwe ũrathiĩ agĩcihingũraga. Mbeca cioimire kwao? Githĩ ti andũ mekagĩra mĩhuko? Mũgokaga kiumia mũkainagĩrwo ĩ ĩ mũkĩragwo ũrĩa andũ mahana mahana mahana. Niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, nĩguo no nĩ twarie ma ya nĩ twarie ma na nĩ twarie haki, tondũ ma na haki nĩwe gũtũra. Maheni nĩ momũthĩ na rũciũ nĩ magathira. Andũ aitũ, twĩtĩkanie twaranĩrie ma, nĩguo na atongoria mũtigetigĩre arĩa mũtongoretie, merei ma. Andũ aitũ ti akĩgu, no mwamorĩra atĩ tondũ nĩ makorirwo harĩa koiga, "Hĩ, niĩ ndikwenda kwaria. Rũhuho rũrorete naku? Gũthiĩte atĩa haya?" Inyuĩ mwendaga kwaria ũguo rĩ, arĩa maracaria itĩ, rũgamai ta arũme na atumia mekindĩire, mũthiĩ mũkere andũ kĩhoto. Eh? Kana nĩ atĩa? Mwĩre andũ kĩhoto. Ĩni nĩ ũkugĩrĩrio ũmũthĩ, no rũciũ mũndũ mwĩre, "Ũranjugagĩrĩria nĩkĩ? Haya, reke ngũhe ũhoro kũhana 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 kũhana." Mwanake ũcio ũreciria nĩ mũkĩgu rĩ, nĩguo ũkamenya mwanake ũcio ti mũkĩgu, nĩ mwanake ũramenya no ti mũhe ũhoro kũringana na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũheo ũhoro. Ya aheagĩrwo ndeto harĩa ngari igũrũ makĩinagia kũrĩa makĩinagia na ũcio ũrai na gũtirĩ wabici maingagĩra, gũtirĩ wĩra marutaga, wao nĩ wa irumi. Mũgĩciragia ĩ niĩ ndĩmwĩraga na nĩ twerirwo nĩ athuri aitũ ya mũngĩona harĩa ndorete, ti atĩ niĩ ndĩ na rũmena na mũndũ, no kwerirwo nĩguo kaba mũthuri waikarĩire njũng'wa handũ ha kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Niĩ reke njikare na mũthee wakwa, nĩ mũthee nĩ tũgũcira nake na tũmenye haha ũrĩa harathiĩ. No mwatuĩka haha atĩ tũrĩrũgaga na kũrĩa ũguo. Gũikia maũndũ, gũikia, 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 aca, gũtithiaga ũguo. No bũrũri ũyũ witũ na maica ma andũ maitũ nĩ makĩrĩte, na niĩ nĩkĩo ndĩramwĩra. Niĩ nĩ manjĩre, niĩ Jubilee nĩ yakuire, macoke manjĩre tririoni 13 cioimire kũ. Nĩ manjĩre haha Jubilee nĩ yakuire, manjĩre kilomita 12,000 twakĩte turutĩte kũ. Nĩ manjĩre Jubilee nĩ yakuire, manjĩre thitima ĩrĩa tũrutĩte tũkongania gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya 7.8 million. Niĩ ngĩoya kuma Kibaki, only 28% of Kenyans were connected to power. Today, 78% of Kenyans are connected to power. Mũcoke haha mũnjĩre Jubilee nĩ yakuire. Kaĩ thirikari ĩthuragwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgaikare ngari igũrũ, kana ĩthuragwo nĩgetha ĩkarute wĩra? Eh? Taito ciothe cia bũrũri wa Kenya ciothe combined, kuma hĩndĩ ya mũthũngũ kinya mĩgũnda ya thũngũ, ciarĩ taito 50,000 na 30. Ũmũthĩ niĩ nĩ heanĩte taito kũrĩ andũ aitũ ikĩrĩte 5 milioni, cierekeire rĩu 6 milioni. Na nĩkĩ kĩratũma heane taito? Ndĩraheana taito tondũ wa kĩ? Tondũ nĩ njũĩ harĩa tumĩte, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata na mũndũ gũkorwo aikarĩte kũrĩa aikarĩte, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ magoka rũciũ moige, "We woimire kũ?" Ndĩrenda mũndũ ũcio agakorwo na karatathi yake, nĩgetha ũrĩa woga kũmũgita akama, "Gaka karatathi gakwa, mũgũnda ũyũ nĩ gwakwa na ndikoima." Ndiũĩ nĩ tũraiguithania, andũ aitũ? Nĩ tũraiguithania? Nĩ tũraiguithania? Rekei ndĩmwĩre.